Mobile Spares, your mobile phone spares supplier. Mới cô này kêu tôi làm việc bộ hả? Để tôi có round để tôi phải có round na agikora mo kita goko ni ndo akata se yako eru na mo wakati ya na uli uto inga tutika luta bia na akakulia neguo. Bwana asifiwe. Eno tumite kanitha. Bwana asifiwe kanisa. Hena bishop wito kendi mutabule bishop Njoroge na mutumia waku Reverend Joan Esther kona kuona tunatugateria geto na Pastor Stanley, Pastor Samikei na mutumia wake na leo ni pastor nake neguo Pastor Sue na tuena dukata Ngai haria mtumishi na kuona sana Pastor Tumaini jana tulikuwa kwako and you did an amazing job. Karibuni sana na bau tabura dukata cia Ngai eti wa tobe to he geteo maguta na ni deke na pastor wako ngi haha to Pastor Judy niwe Judy neta Pastor Judy pole sana Pastor Julius ndiramenya niki protocol muigire Pastor Julius kura ihuguo nebinamu aya nema bara kana niki Pastor Julius karibu sana event ya Riz JCM Githongori tunakutambua sana, karibu sana. Aheshimiwa itwale mewe uko neturona Grace State na mheshimiwa Gathe wa Njeri na investors all the nadu all the mwathani agocwo. Nyabe joe kamwekea kumucokeria ngatho ni undu wa guka ni undu wa kairetu gakage gwitwo Riz niguo Riz ni mukuru kungira hanini no reke ndimwite kairetu niguo tondu ndikire mwathi wake kana togore kana ndikire mwathi wake nitothiete wega na Riz kumwira ciugo cie thiini wa Mathayo 25 verses 23 nake mwathi akira ndungata atiriri ni wikite wega na ukoretwo imwihokeku we ndungata njega na njihokeku ni wihokeirwo tu maundu tonini na riu no tugukwihokera maundu manene icio ni ciugo ciikirikaniraine auga akoretwo ndungata njihokeku tu maundu tonini tukumwihokera maundu manene guo. She has been an amazing sister to me na akoretwo emwana wako na kunyitira maundu-ini make maingi muno na haria kaundu ndathoma when I was coming riu nyuma live ngiukaga Bishop Njoroge ni aririe uhoro wa vision etu tukwaragia Pastor Joan Bishop Njoroge haria uhoro wa vision ni kioneki niguo nauga maundu maria meri mokanaga na vision ni promises and battles. Tumakigoine kana tutimakigoine promises and battles. Riu ni ngikwaria uhoro wa promises gwaria uhoro wa battles. Rwimbo ru uraruguria ne kioneki na ne kuruguria rwimbo rwa ndwirega kuina ndwirega kuruguria rwimbo but now ni a new chapter in your life na vision iyo yaku gohoya Ngai undu umwe amikinyaririe na mehithe muno kuma na wetho tondu oguo wero ni bishop vision yatataga thumuno na Pastor Njoroge ngiuka gukagora ni kwaria uhoro wa vision because here tuharira Pastor Tumaini na kumuka nikiwaambia about unstoppable generation. Ithuĩ twe unstoppable generation. Niĩ ndĩ ũmwe wa unstoppable generation. Onawe nĩ ũbatiĩ ũkorwo wĩ ũmwe wa unstoppable generation. Na one of the characteristics ya unstoppable generation they are visionary generation. So Riz ni unstoppable generation kwa sababu she is a visionary generation. They are visionary generation. Na hiyo niyo characteristic ya unstoppable generation. Na kaingĩ ngĩthie handu nĩ njaragia kaundu ka uhoro wa unstoppable generation tondu generation iria taragwa iyo unstoppable. Unstoppable ni kuwa atĩa gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũgiria gwĩka ũguo ũbatiĩ gwĩka. So they are unstoppable generation na characteristic ĩmwe yao they are visionary generation. Na nĩkĩo mũthĩ twaria ũhoro wa vision. Ũndũ ũngĩ wa andũ acio unstoppable generation they have unshakable faith. Riz akoragwo na unshakable faith. Ikana mũrano tito maũndũ tau. Maũndũ matũ nĩ atĩa
Unstoppable generation. Now we have unstoppable generation. They are visionary generation. Like Greece already a vision. Now vision you take the economy at faith. So she must have unshakable faith. So characteristic yake unshakable faith. Na yo characteristic yake they are courageous generation. Modo courageous neguo. Rizi akorogo ho rede dra face maundu marito. Demwera agotire kurenga mwa. You have to be courageous no matter what. You have to be strong no matter what. Being courageous has been the only solution. So you have to be courageous. They are courageous generation. No fear. They are resilient in times of battles. They are visionary generation. They have unstoppable faith. Then they are courageous generation, and they are resilient in times of war. Now we are sure ila leo jega pio. Nile mwaleria haha. Muga haha terere. Adosho the mo haha re mo kani odo wakata se adama neguo. Kata se adama nekugate. Nekuwa tigane ni tumenya ni tena rizire. Bona atamagia corona kara bona mama boaz. Deure getero dosio. So characteristic here gatano neno. They have the power of collaboration of empowerment. Power of collaboration of empowerment ni kugatirere. We usheragana no menyanagana. Collaboration of empowerment ni kugatirere. We woka haha waikara haude mwamenyana nao. Neguo. Niwona investors ana ikuru haha. Investors ana ikuru moka ni odoa power of collaboration of empowerment. Empowerment ni adoro socialize nao. Neguo na riz akoretwo collaboration na ndoige ahoria biashara na timohori wa biashara ni odwa they have the power of collaboration and empowerment. Iyo ni riz enayo na ni one of the characteristic of unstoppable generation. Toshokerere mwisho characteristic of unstoppable generation emoyayo ni they are visionary generation. They are visionary generation. Neguo they are courageous generation. They are resilient in times of battles. They have unshakable faith. They have power of collaboration of empowerment. Leo niyo etumete risk akorora ratawe one. Actually kireka kuona hiyo kona rena investors ejugo entrepreneurs ejugo. Wasiwanakugu na wasaritu wacha kwa kukuja kumako kura hiyo kwa support mutumio yo ni ndo wa katese yako. Ngiwo moyo murathime. Iyo niyo collaboration of empowerment. Nawe hare hothe wathie make sure ni mwamenyana na andu eri kana atatu meka gondo ngitigo kuikaga tigo tindo hau bobo wa chapo atuzo no wendagia chapo we no menyania na andu a chapo apana ni umenyana na andu iyo ni wetagwo collaboration of empowerment ni irehaga in short ni twitaga connections neguo connection niyo itumaga ugie na kindu twitaga riri destiny connectors. Collaboration of empowerment ni radihe kindu twitaga connection. Connection hiyo ni erehaga destiny connectors. Neguo now I am the head. Tikuega na no the destiny connector waris in one way or the other through collaboration of empowerment. Tahorera hilo leo. Neguo so how to nyita muroha collaboration of empowerment o interact na andu umenyane na andu na tongoria na horia biashara tigotindago hau ndo wa inyo nao thĩinĩ wa andũ acio ũramenyana ndũramenya nũ ũngĩteithania nake ndũramenya destiny connector yaku ĩhithĩtwo kũ nĩguo tiga wathi kanitha kana wathi igongona-inĩ we tiga ũtindire ũkĩrora andũ hau ũguo na mwena ndũngĩmarĩria mageithia acio mũtoaine geithie mũndũ ũgwĩtwo KCJ nĩguo you don't know about tomorrow ndũramenya kana your destiny is tied to that person. So nĩ wega tũkanyitanĩra na andũ othe nĩguo I'm so happy for you Liz and I know you are going far. Na mamu wanyu tondu akoretwo e mũrwaru na kwa kahinda kanene ona tutamenyanĩte nawe tukuhoya Ngai mutumia ũcio ahone nĩguo na Ngai provide finances igũtũma mutumia ũcio ahone na Ngai nĩ egwĩka wega. So I'm happy to be here na thank you othe nĩ ũndũ wa gũka ndĩmũcokerie ngatho on behalf of Riz tondu ndehota gwĩcokeria ngatho na ndĩrona nginya some of our staffs are here na ndĩramenya nao nĩ megũka haha na mauga support ndĩramwona mũno wa hana Kimari ni aina muini witu ni aina twina muini ungi gwitu kambuni itu mfatano kara kundoge muini witu ndaka kumuhe dingia muhe mbere boss sawa nyo kumahera haria tukuhera ciza mamake hau ni hega so twathi wega ndina gaceki haha
na Shekino ni ago support Riz na wamenya maundu maria twikite behind cameras maundu mothe makoro memega na Shekino wako mianira ni undu agitumi kimwe Riz ti muikaru muno wira-ini na ruti ake aria maruta wira nao marekirio guku makirio guku na ni toro de mundu moge ni ndikwenda rocio aingira wira-ini atinde akiroro manyira na orokire muthenya ungi neje kutherobia neje kuheo bia ithora tutire twaiga mawira neje kuheo kiria gacigana na mundu ni mundu tirizane tokirie rugo rwaku no takire urokira so Shekino Riz ndio kumeamukira no kumeamukira na tutigotagaga muciani cigana ni undu wa itumi tiganite ni amenya ni ndamu support na njira nene na Ngai ateithie mbeca cikoro cikirathimo muturire-ini waku eti mbeca ciothe ikoragwo cikirathimo mbeca ici nĩ iria waheo ikorwo ciĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku na tondũ ndĩ mentor waku I know you go far and congratulations on this day na rwĩmbo rũu na ũthiĩ kũnene na ndĩna arata kadhaa mandũmĩire mbia nĩngũgwĩkĩrĩra Baby Top nĩ anyongerera on top of this bahasha 100 mũhũrĩre irũhĩ nake mũndũ gwĩtwo mheshimiwa witũ mheshimiwa kũrũria na ndũmĩra mbeca we nyingĩ we nigutumira ndikwamba gucigweta matigagĩũke gũkũgĩra ũtukũ so nĩgũkuongerera mbeca cia wakĩrumba na mbeca cia mheshimiwa kũrũria then mamake hena andũ mamũtũmania gũkuĩra so I think mamake mokire haha na Judy mamake aya nĩ arata akwa na not only friends ĩno nĩ squad yakwa na to squad ĩrĩa gĩtigarĩte yakĩrĩ nene rĩu kidogo ĩno nĩyo ĩtigarĩte ĩno nĩyo tũtwaranĩte wega kwĩragwo reduce your cycle right reduce your cycle as much as you can ora tũrathiathiaga mũigana mũgaa mũthiĩte thate bote nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte so these people have been amazing people no yetagwo Mama Boaz nĩ mũmuonaga kũrĩa mĩtambo-inĩ onake to arogĩũka wega ana trendire mwaka menyekana kidogo nĩ wa mbere kũnjĩkĩra billboard so ndũkamone ũguo na congratulations nĩ rĩga kũgĩa nyũmba njerũ ogo Nairobi tamũhũrĩirwo wega mũtirake mũhũrie onake etagwo Judy Pastor Sunday nĩ nyonaga na Judy kaingĩ Judy nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ahoyagĩra mũno she's a gospel minister akoragwo kũrĩa kwa Reverend Kathy Kiuna. She's a minister there wa praise and worship and she's an amazing woman so nekuga a support morata wito Riz na ke so thank you so much everyone and God bless you boss ndagĩka ĩmwe tu aya matano ima haha jete our director kai director ligani jete our director kuma kũrĩa kwa Dama Mobile Spares director 001 agũrĩ kũrĩa director wito rohe ũyũ no ũiguaga uno mundu uri anda magakoragwo athikiritie gupost na akamwita my person exactly uyo ni mwanake witũ my cousin my person murata wa magegania muno exactly aka nĩ kwendaga akororo haha Kamageitania tu ndagĩka ĩmwe mwathani agocwo toguo maigua njĩtagwo Ann kana mamake Boaz na niĩ nĩ ngwenda kwĩra nda mũndũ haha iti wega mũndũ akaheo mahũa make Gwere, you're an amazing mentor. Na ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. Thengio nona nginya tũnyamũ tũu tũnini mũraigua twĩna tuo nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ. Thengio nĩ gũtũnyita guoko ũgatũma tumĩre na gũkũ ta niĩ ngĩkoma nĩ ũnjũkĩragia na bunjo mũno ũkanjĩra ũkĩra twĩke ũũ no ũũ. And congratulations Liz. Thank you so much because you respect us as a team. Nĩ ũtũhete gĩtĩo mũno na ũguo nĩguo nĩ ithuĩ tũkũhete gĩtĩo niĩ nĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ because I've seen God. Thengiũ mũno na ngwĩre niĩ ndĩ haha nginya rudisha confidence ya mamake Boaz timu yakwa ya wĩra nĩ ndĩramĩona haha na ngwĩre bado no ndatũmwo nĩ ngũruta 50 na ndatũmwo nĩ mũtumia mũrata waku wĩtagwo Fine Kim o hau na 30 na ndacoka ndatũmwo nĩ mwanake mwega mũno wĩtagwo Devi wa Metals akũhe 2,000 ana hau nyũmba nĩ akũririkana. Thank you mũno and God bless you. Thank you mamake Boaz.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Judy Mendo, nimeokoka, and Liz is my sister, and my prayer is one, that God, the grace that you need to be effective always, that it will rest upon you, every grace that you need. Asante. Thank you. Katoka igeno director. Bwana asifiwe. I'm Anatoine John, the new director of Dama Mobile. Liz is ni rafiki yangu, nidanga na yeye kama nilikuwa director wao, and I'm so happy for Liz for launching a new film, Mwako Molomo. I'm so happy for you. We support you as a company. Asanteni sana. Mureke jwe special nita kutangaza kanoshi ya boost. Iwa yake kuma kwa our director mani aruta 30,000 tumuhũria rũhĩ rwega kuma kũrĩ Judy nake nĩ atũma 10,000 nake mũndũ ũgwĩtwo mamake Boaz nĩ atũma 50,000 gwendaga atanamba haha rĩ ũreke tũheane namba ĩno ya Liz ondũ hena mũndũ nigetha kinya mwecimu wake aria andũ makahota kũmũthikĩrĩria gwitũ nĩ kũũrĩa gaturi yarĩ yake atĩ gaturiga okay mũndũ basi magakĩmwĩra no rogi ndangĩkĩruta kĩndũ tiwe mũrogi o tinie asa kwĩna gaturiga nayo ndĩ wakoragwo gaturiga nayo na kata cia Dama na Liz toka kũmũsupport o hanini ha tũngĩhota tondũ mũndũ ena mũrimũ no arata na Ngai nĩo manyitagĩrĩra mũndũ na mũrigo ũcio Ngai akũhete ta makana ũkũhota na wewe ũmĩoe kainĩ tũkega na nĩtũkenaga nĩ nyĩmbo ciaku na Ngai akũrathime niĩ nĩ nyinaga rwĩmbo ndarutire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mũndũ gwĩtwo Karangũ Mathayo 23 Mathayo 16 verse 23 ĩkauga nake Jesu akĩũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ coka thutha wakwa Saitani ngĩandĩka sege waigua ũru nĩ niĩ maicani makwa ũikara ũrĩa ngwenda wanjũka romu zaidi ngwĩte Saitani hau nĩho ciranyitana na nĩndarehera Liz ciringi 20,000 asante mũkahũra karũthi kega ũguo asante athite wega ndenda wone tũtirĩ na stress ũmũthĩ Ngai chairman witũ wa youth mũrega ndĩmagocege happy ũcio inĩrwo thank you ciamwe cimwe nĩ cicio 20,000 asante njĩtagwo Cege wa Kĩnuthia ndũgamĩrĩire youth yothe ya IPCA nationally twĩ haha courtesy of Dama thank you so much through Liz ũguo twero Liz ndahingagĩrĩria andũ Dama umetusupport sana kama wana youth. That is why we are here to support you Liz na watu etire na netuoka ithuĩ twarehe pastor he has what we are bringing. Asante sana. Amen. Bwana nĩarogocwo tweragwo kwega ũguo wega ũguo. Bwana asifiwe. Thank you muno. Njĩtagwo Pastor Stanley na niĩ to mũhaka ingĩaria Liz to mũhaka ingĩaria no mũhaka ingĩoka because Liz nĩrathikĩrĩria to mũhaka ingĩaria no mũhaka ingĩoka because you are a good friend. Menyete Liz kũhĩtũkĩra my sister Dama na nĩ mwanjĩtire na nĩndoka kwenda gũkũririkania ciugo cia maandĩko-inĩ rĩrĩa Jesũ erire arutwo ake nĩndathiĩ no nĩndĩrĩũkaga koguo ndũkamake mam nĩekũhona na nĩkĩo tũkĩte ona watwĩta rũciũ noke no tũgoka tondũ nĩtũkwendete mũno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nyumagarĩtio nĩ chairman witũ wa youth wa national na Eric Mũrĩithi. Dama nĩ wega mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra PA waku ti andũ aingĩ mekagwo ũguo wĩkĩte na nĩ thengiũ mũno my brother Karangũ my brother Mũbĩa nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka. Ngai witũ mũrathima na mwĩke wega. Thank you so much. Thank you so much Eric. Thank you. Ngai witũ mũrathima Karangũ mũtungatĩri witũ nĩ atuongera 15,000. Ngai arokũrathima mũno. Thank you pastor. Mũhũrĩre iruhĩ rwega rũkĩrĩte. Twende uria.
nigetha riu turikie na andu aya ngaga hena handu hena kanegene